Good morning oro rĩngĩ, ngakĩhoka atĩ no ũrathiĩ na mbere wega. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩrĩa ũkoragwo wetereire mũno rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ ma mĩikaranĩria, na nĩ tũkoretwo twetereire Wanjirũ wa Kĩama, na nĩ njũĩ nĩ egũkorwo, ndiũĩ kana nĩ egũkorwo agĩkinya, no tũkĩrĩ na Grace Destiny harĩa tũgũthiaga na mbere na kwarĩrĩria, sorry, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mwana wa kairĩtu, na mũno mũno mwana wa kairĩtu, nĩgetha akorwo akĩmenya ũrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩikara, ũrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩkua, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũtumia nĩwe wakaga nyũmba na moko make merĩ na nowe ũmĩmomoraga. No kũrĩ rĩmwe ĩkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ ĩkĩmomokire, nĩ ĩgĩthire tondũ wa kwaga ũmenyo. Thikũ ici maũndũ marĩa Grace aragia, kũrĩ andũ matũraga mandĩkĩte makauga, "Woi, narĩ korwo nĩ ndamenyaga ũguo." Kũrĩ andũ maingĩrĩte mahĩtia-inĩ na magakorwo magekora mũtondo-inĩ mũnene mũno, na no mahote gũkorwo makĩgiria mũtondo ũcio na mambĩrĩrie rĩngĩ. Maũndũ marĩa Grace Destiny akoragwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũrũme ndahana mũtumia, nake mũtumia ndangĩhana mũndũrũme, nake mũtumia akoragwo akĩ expect ũrĩa araigua nĩguo mũndũrũme araigua, na gũtingĩhana noguo. Ngaririkana akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri nderagwo nĩ ũkuma, mũthuri nderagwo atĩ niĩ nĩ ngũgũtiga, tondũ ũngĩkera mũthuri waku nĩ ũkuma, nĩ ũgũgũtiga, mũthuri oĩ plan B, ambagia gwetha kũrĩa akenyitĩrĩra wauma. Nake mũtumia angĩrwo nĩ egũtigwo, ambagia gwĩciria nĩ mahĩtia marĩkũ ekire areke mbice. Tũnyitane haha maũndũ merĩ. Mũtumia, mũthuri waku ũngĩkamwĩra nĩ ũrenda gũthiĩ na nĩ ũgũthiĩ, ndangĩciria nĩ mahĩtia marĩkũ ekire, ambagia gwĩciria plan B nĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩ wamwĩra nĩ ũkũmũtiga. Nake mũtumia angĩrwo nĩ egũtigwo, ambagia gwĩcokia thutha ecirie nĩ mahĩtia marĩkũ ekire. Ngwĩhoka nĩ ndanyitanĩra nawe, no mbere ndaya, Grace Destiny. Nĩ kwega mũno, Wangeci. Nĩ ngũtiga, nĩ ndona nĩ ũkũbuta wĩra. Nĩkĩ? Angĩkorwo ndĩkũheagĩra maũndũ na ũgoka kũmaugĩra haha, ndirĩ ũndũ ndĩkwĩragwo ũrĩiguagĩra mothe haha. Ĩĩ, nĩ Nĩkĩ atĩa? macokagĩrĩra maũndũ marĩa waugire? Twakĩnyita mũno. Nĩ ndanyita ũguo, by the way. Ĩĩ, hau nĩ ma mũthikĩrĩria, njigue kana nĩ ũkũhĩngĩca. Nĩ ndanyitire Ĩĩ, wega. nĩ wanyitire wega. Wanjĩrire mũtumia, mũthuri, mũtumia nderagwo, mũthuri ndagĩrĩire kwĩra mũthuri nĩ ekuma, mũtumia ndagĩrĩire kwĩra mũthuri nĩ ekuma. Mamwĩra nĩ ũkũmũtiga, anjagia gwĩciria ageka atĩa hĩndĩ ĩyo yakinya. Hĩndĩ ĩyo ya gũtigwo. Ĩĩ. Mũthuri ndaheagwo ultimatum, ĩtagwo ultimatum. Eh, ultimatum. Atĩ okorwo ndũgwĩka ona mbaĩ hĩndĩ ĩna wa mbere, ndegwĩka mbaĩ hĩndĩ ĩyo, ona akorwo nĩ abangĩte gwĩka mbaĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ? Ĩ, tondũ nĩguo Tondũ mũndũrũme ndaheagwo ombĩtwo. ultimatum. Mũndũrũme nĩ mũthamaki, mũndũrũme nĩwe ugaga, mũndũrũme ndaingĩragwo, ndombĩtwo wa kũharũkio kĩndũ thĩinĩ wake, ombĩtwo wa kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. He, hau nĩ deep. Nake mũtumia? Nĩ wa kwamũkĩra. Nĩ wa kwamũkĩra. Mũtumia nĩ receiver. Nĩ wa Koguo kwamũkĩra. Mũtumia angĩrwo nĩ egũtigwo rĩ? Mũtumia angĩheo ndũgekiona, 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 atĩĩte mũthuri we hatarĩ na ũndũ ũngĩ wĩ gatagatĩ-inĩ, akenaga nĩ kwĩrwo ndiendete ũgĩka ũna. Njokerere. No, aha. Atĩ mũtumia angĩrwo nĩ egũtigwo rĩ, ambagia kũrora mahĩtia marĩkũ? Ĩni, mũtumia angĩonio mahĩtia, ona tiga gũtigwo, kũu nĩ kũraihu mũno gwa gũtigwo, angĩoka ekĩrĩre mũthuri cai toyo, erwo atĩrĩrĩ, "Cai ũcio waku nĩ mũrũrũ macani," rũciũ nĩ ake ekwanjia gwĩciria, "Nĩkĩ nyongereire? Nĩkĩ njĩkire?" Rũciũ nĩ akaruga mwega. Ĩ No mũthuri? Mũthuri angĩũka na kĩratũ, ũmwĩre kĩratũ gĩkĩ kĩhana atĩa, ũma nĩ atĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga Ndakagũra kĩngĩ. Ndũkona kĩngĩ, thiaga thoko ũkegũrĩra. Kĩgeithanie kamera na mbembo. Kwega mũno mwĩroreri, twanjirie inegene, sorry. Nĩguo. Mũno mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ihinda rĩega twacemania nawe o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ĩno mĩega na mĩkinyanĩru. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa twaragia nawe nĩ magũteithagia, tondũ nĩ Ngai ũtũtũmaga kũrĩ we, na tũgũcokagĩria kĩũria kũringana na ũrĩa anja, kũringana na kĩũria kĩrĩa ũkwĩyũrĩtie, na nĩ Ngai wika ũngĩka ũguo, tondũ nowe mwene ũgĩ wothe na ũtaũku. Koguo karibu sana, twĩ hamwe mũno kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio, Wambui, nĩ ũndũ wa gũka. Njuĩrĩ yaku nĩ njega mũno na wĩ Thank you. kairĩtu gathaka mũno. Thank you. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ndenda twambĩrĩrie, na no ngũmenyaga nĩ ũkũnuma. Reke twambĩrĩrie na rĩrĩ, reke twambĩrĩrie na rĩrĩ, Nĩ reke twambĩrĩrie na rĩrĩ. Ndĩna Tũrarĩrĩria homa. ũhoro wa kairĩtu, mwana wa kairĩtu. Ah, kũrĩ andũ aingĩ makoragwo mandĩkĩte hĩndĩ ciothe ũngĩũka, andũ ndũmĩrĩri iria nyitaga thĩinĩ wa Facebook page yakwa kana ya Kameme TV rĩ, andũ maugaga, "Woi, narĩ korwo nĩ ndoĩ, narĩ korwo nĩ ndoĩ, narĩ korwo nĩ ndaiguĩte ũguo Wambui arauga." Oh. No rĩu rĩ, mwana tũkĩambĩrĩria rĩ, mwana, twambĩrĩrie na ũrĩa ũtaingĩrĩte mehĩtia-inĩ na agekora mũtondo-inĩ wa, wa ndũgũ na ndigano. Twambĩrĩrie na mwana wa kairĩtu. Aya rĩ, me hakuhĩ kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ, ndũgũ nĩ ĩrĩa nĩ ahĩu. Nĩ ahĩu, magĩrĩire ndũgũ Wameiva. kũmatwara ũhiko, kĩhiko-inĩ. Magĩrĩire kũmenya atĩa? Ah, reke tuge atĩrĩ, rũgendo rwa mwana wa kairĩtu rĩ, rũtiagĩrĩire gũkwanjĩrĩria hau. Akinyĩte mwana, okay, nĩ kũrĩ arĩa makĩrĩ hau na rũgendo rũtianjirie, tũtikũmacokia natharĩ, no nĩ kũrĩ ũrĩa ingĩenda kuga njĩra njega ya kũrera mwana wa kairĩtu kumia ge kanini. No ũteithie mwana waku wa kairĩtu kwaga gũkanaingĩra mũtondo-inĩ wa relationships, kwaga gũkanaingĩra handũ angĩkwo matharau, kwaga gũkanaingĩra handũ angĩhũthĩrwo ũru, kwaga gũkanaingĩra maũndũ-inĩ marĩa marakorwo nĩ atumia o mũthenya o mũthenya, marĩa atumia marekora thĩinĩ wamo. Na njĩra ĩmwe nene mũno ya gũkinyithania mwana wa kairĩtu level ĩyo nĩ kũmũhe kĩndũ gĩtagwo confidence. Confidence. Mwana wa kairĩtu rĩ, kwĩragwo atumia nĩ kĩũmbe kĩhũthũ, ti nyama kana kĩ, nĩ emotions. Mwana wa kairĩtu rĩ, abataraga kũigua mũno gũkĩra ũrĩa arona. Na mwana wa kairĩtu ũngĩeterera erorage o gĩcicio-inĩ akona e mũthaka, ndakamenya. Nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno, amwe ona ndigũtinda ngĩgweta marĩtwa mao tondũ nĩ meyũĩ, matetĩkagia atĩ nĩ athaka, no ũtinde ũkĩmũkindĩrĩra ndeto. Tondũ nderirwo nĩ eyonaga gĩcicio-inĩ tene na tene, no ndaumire amenyete nĩ mũthaka, tondũ mwana wa kairĩtu nĩ wa kwĩrwo. Mwana wa kairĩtu angĩaga kwĩrwo no erutĩre wĩra na moko make rĩ, age kuonio kũgĩa na kĩo rĩ, age kuonio gũtuĩka responsible rĩ, age kuonio kwĩnyita akinya mĩaka ya gũtharũka, tondũ mĩaka ya gũtharũka, baba witũ anjĩrire atĩ mĩaka ya mũndũ ĩgayanĩtio mĩaka 10 10. Mĩaka ya mbere ya 10 nĩ ya gũbumbũra maũndũ ma kawaida. Mĩaka ya kerĩ kuma 10 na kinya 20 nĩ ya gwĩbumbũra we mwenyewe. Mwana wa kairĩtu akinya gwĩbumbũra atonetio gacĩra karĩa arabatara kũgerera, no atharũke mũno kũringana bado na personality yake. No angĩaga gũkorwo athondekeirwo gabara, ta ũrĩa ũtungaga mũthanga kana rĩũmba ũkarĩkĩrĩra tũmabati nĩgetha riume rĩ brick, ĩtagwo atĩa? Iturubarĩ. Iturubarĩ rĩkĩragwo kamabati, no nĩ ndoro ĩho. Ũngĩaga gwĩkĩra kamabati kau, ĩkũharagana o ũrĩa ĩrĩharagana. Ũguo nĩguo mwana wa kairĩtu abatiĩ, ona wa kamwana noguo ahana, no ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa mwana wa kairĩtu. Ndĩrĩa kuga ũhoro wa mwana wa kairĩtu kwĩrwo, tondũ twambĩrĩirie harĩa wauga erwo nĩ mũthaka. Erwo. Nĩ erwo maũndũ mau mothe. Megũmũteithĩrĩria na kĩ kwĩrwo nĩ mũthaka? Mekũmũteithia na rĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ũngĩũka wĩrwo atĩ njuĩrĩ yaku nĩ njega, nĩ ũkwĩthema kurĩrwo kũringana na kĩrĩa wamenya wĩ nakĩo. Nĩ ũkũmenya ũkũkĩgitĩra kumanagia na kĩ na kĩ. Thĩna mũnene mũno wa airĩtu arĩa magaga kwĩrwo nĩ ega, nĩ athaka, wĩ mwega, wĩ kĩo, nĩ tondũ meragwo nĩ mũndũ ũngĩ ing'aurũ. Mahuro. Ĩĩ, ihuru rĩũkaga rĩkauga rĩ rĩa mbere, mũndũ ũcio ageciria ũthaka ũcio arona nĩwe warehe. Koguo mũirĩtu ageciria Woka nĩgetha nake. ndũrie ũthaka ũyũ woka na ũyũ, reke ndĩmũrũmĩrĩre. Oh God. Agathiĩ akehothera mũndũrũme ũcio, ũthaka ũcio ũgathũkio nĩ ũcio mũrehi, tondũ nĩwe wĩciragia nĩ kũreherwo areherwo. Koguo angĩkorwo nĩ akũrĩte oĩ atĩrĩ, ndĩ mũthaka, ndibatiĩ gũtangatangwo, niĩ ndĩ Hau mũndũ mũno. Ndibatiĩ kũgiagio, niĩ ndĩ kĩndũ ndĩ thahabu ya goro. Mũirĩtu ũcio angĩthiĩ akĩmenyaga ũguo, gũtirĩ hĩndĩ mũthenya ona ũmwe hakauma mũndũ na hau ũguo bara oke amũtice. Wa kerĩ, tigana nao gũthakara gwika na arĩ korwo no amenyithio atĩrĩrĩ, atĩ ndaradibainwo kana ndaratuo kĩrĩa arĩ nĩ mwĩhumbĩre wa goro, nĩ ũrĩa athondekire njuĩrĩ ya goro kana nĩ ũrĩa egemirie. Amenyage niĩ minus indo icio ciothe, ũguo hana tu ndĩ mwega. Mwana ũcio kĩrĩa gĩgũtũma age gũthiĩ na nja ya gũthũkia maica make na njĩra ya gwetha andũ mangĩmwĩkĩra maũndũ macio rĩ, nĩ tondũ nĩoĩ timo maramũtua. Nĩoĩ niĩ kuma ndĩ kairĩtu kanini, baba witũ kana mami witũ anjĩrire ndĩ mũthaka, na mũno mũno baba witũ. Baba, we wĩ hau, angĩkorwo kwanja wĩna kana ga kairĩtu na no ũkorwo nginya wagatigĩire mamu wao, ĩtĩkĩra kũgĩa ihinda na kana kau, tondũ mwana wa kairĩtu nĩ aiguaga mũgambo wa ithe mũno gũkĩra mũgambo wa nyina. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ kwĩragwo like poles repel, nacio iria itahanaine nĩcio igucanagia. Koguo mũndũ, mwana wa kairĩtu nĩ eriragĩria kũigua baba, tondũ baba nĩwe Arĩ o mũndũrũme. Gaka kanini, ekana Ĩĩ, kanini. tondũ baba nĩwe mũndũrũme wa mbere ũrĩa kana ga kairĩtu konaga na nĩwe kaiguaga. Na ũngĩka research, we ũrandĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, ũthiĩ ũrore wone kairĩtu karĩa gakũrire moko-inĩ ma baba wao, baba wakaheaga ũrũme, baba wakendete, baba wagatindagĩrĩra, ona kũgĩa ndũgũ na mũndũrũme wa mbere kagĩaga gakinyia gĩbaũ. Rĩu nĩ rĩu ũkambagia kwĩhũgũra rĩa mbere, kaĩ kwĩna arũme makoragwo kuo, tondũ ngoro yako rĩ ĩihũire mũndũrũme ũyũ wĩtagwo baba wao. Gũtirĩ hĩndĩ rĩmwe kaiguaga kena ng'aragu. No kairĩtu karĩa gothe kangĩkorwo gatũraga gethaga baba, nĩo mekoraga mena mĩaka 24, tondũ ũranjĩrire atĩ ena mĩaka 24 na mũthuri ũrĩa mena ndũgũ nake ena mĩaka 68. Ngai. Na me sawa. Niĩ ndageria gwetha sawa Ũraga. ĩyo ndinamĩona. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, thutha haha mwana wa kairĩtu rĩ, nĩ ũndũ wa baba wao nĩgetha akĩrwo nĩ arendwo rĩ, mathĩna maingĩ marĩa maroka thĩinĩ wa mwana wa kairĩtu rĩ, na mũno mũno arĩa me thukuru, tondũ nĩ tũrakĩmona arĩa me thukuru ici cia university, nĩ maratahwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ athaka, na mũno mũno nĩ mbeca. Nake mwana wa kairĩtu rĩ, agĩrĩire gũthomithio maũndũ megiĩ mbeca, agĩrĩire kwĩrwo atĩa? Kana nĩ mbeca agĩrĩire gũkĩheagwo nĩ ithe, kana agĩrĩire kwĩrwo atĩa? Ĩra he mũtumia ndĩraragia nake. Niĩ nĩ nyendete ndeto ciene mũno, ndũkangue ndioga mũcene. Nĩ nyendete kũmenya atĩrĩrĩ, ndarora kairĩtu ta Wangeci rĩ, nyoneka kena confidence, nĩ nyendaga kũmenya atĩrĩrĩ, wakũrire atĩa? Ũguo ndĩrakorana na mũirĩtu wĩtagwo Princess Mercy Macharia kuma kanitha wa Harvest Family Rũngai. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyonaga wĩnyitĩte mũno na wĩna ũrũme wĩho rĩ, mũthuri wake nĩ erĩga gwĩtwo nĩ ahurũke ũhoro. Nĩguo. Na mũirĩtu mũtumia ũcio nĩ enyitaga mũno, na ndamũria, nĩ na ndũgũ na mũndũ thaku mũthuri aku? Akĩnjĩra ona ndirĩ na ihenya, niĩ ndĩ sawa. Ndĩrenda kũmenya, ndamũrĩtie mĩeri mĩthiangu, ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kĩa ũrũme ũyũ nĩkĩ. Mũirĩtu ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ, e kana kanini ga class 8 rĩ, ithe amũtũmaga bengi. Bengi anga marĩhagwo anga kũ, baba warĩ mũthigari, amũtũmaga bengi athiĩ akamuoere mbeca ciake. Nĩ amũtũmagĩra mũrigo wĩna mbeca, athiĩ oye atwarĩre mami wao. Nĩ athiaga kũrĩa ithe arathũgũra maũndũ, makagũra menake. Athiaga na ithe kũrĩha bithi ya ciana ciao iria ingĩ. Yani nĩ ehokagĩrwo rĩrĩ, akonio atĩrĩrĩ, you can also handle money, onawe no ũkorwo na mbeca ũrahutia. Koguo anjĩra atĩrĩrĩ, we kũringana na ũrĩa akũrire rĩ, ndonaga ũndũ mũnene na mũndũ o wothe na mbeca. Aranjĩra we nĩ magaga na akaiganĩra, tondũ kwaga na kũgĩa ticio ciamũtuaga mũndũ, tondũ nĩ amenyerete kuona na akamenyera kwaga. Ũguo kĩrĩa kĩraga gatagatĩ-inĩ ka airĩtu aitũ thaa ici nĩ rĩrĩ, niĩ ndĩrarera mwana wakwa wa mũirĩtu ngĩmuonagia atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũthome na kĩo mũno nĩgetha ũgatwara ngari njega na ũkagĩa na nyũmba njega, na ndikwenda ũkahikio nĩ hasũra. Ha, icio ĩyo nĩyo mĩgambo ĩrĩa tũrarĩria ciana citũ. Mwana ũcio he kĩndũ ũtaramwĩra we ũĩ atĩ nĩ kũrĩ hustler wetereire gũkagĩa rũciũ. Ndũramwĩra atĩrĩrĩ, we ti gũthiĩ ũrathiĩ kũnengerwo Mũthuri igana kwa andibainagwo igana. Nĩ mbeca. Atĩ mũthuri andibainagwo nĩ mbeca. Arabu ndũramwĩra atĩrĩrĩ, ndũrathiĩ kũneo igana kwa igana, ona we wĩ thukuru nĩgetha onawe rĩ wĩke o kaũndũ Ũkamũteithĩrĩria. gagagũtũma ũcangagĩre mĩrongo igana nake agĩcangĩra mĩrongo igana. Hau nĩho tũtaramakinyia. Ũguo mwana ũcio agathiĩ na gĩtingia kĩa ũhoro, ahetwo ũhoro nuthu, agathiĩ kwĩihũrĩria haha igũrũ. Ũmũthĩ ingĩkwandĩkĩra ngwĩre my your name is, ndige blank space, ũngĩenda kwandĩka Wangeci no wandĩke, ũngĩenda kwandĩka Wakariũki no wandĩke, ũngĩenda kwandĩka Felista. No ingĩkwĩra write your first name, nĩ ũkũmenya Ũkwandĩka, rĩtwa rĩrĩa ũkwandĩka hau nĩ Felista. Koguo mwana wa mũirĩtu nĩ aheo ũhoro kiumbũro, nĩ erwo atĩrĩrĩ, kĩo gĩaku nĩkĩo gĩgagũtua mũndũ kana kĩage gũgũtua mũndũ, to kana nĩ ũkagĩa mũthuri wĩ mbia kana ũtarĩ, kana ũkahikio nĩ mũndũ wĩiganĩtie na akwĩre ndũkũruta wĩra. Nĩ kũrĩ handũ hetagwo ha kũramata ha mũirĩtu, na airĩtu arĩa tũrarera thaa ici matirĩ na kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wao. Maraikara mecirĩtie nĩ mũthenya ũrĩa agakinya wa aneneha, wĩra wake nĩ ethakarie nĩgetha agũrwo. Yani tũrahana andũ rĩ Mathiĩte thoko. Tũrarera ciana iria Kwĩyendia. Cia mwana ũcio kwĩyendia. akinya handũ heo mĩaka 15, mĩaka 16, e high school, nĩ aikaraga akĩmenyaga ndĩrabatara gũthakara nĩgetha ngonwo. Notion ĩyo no nginya tũmĩeherie mũno. Nĩma nĩma, tondũ na arĩa thamaki nginya Bibilia-inĩ rĩ, a Esther mathiaga makagemio nĩgetha mũthamaki amende. No kĩũria nĩ gĩkĩ, ũgemu wa ma nĩ ũrĩkũ? Githĩ ti mĩtugo ya mũndũ? Ũgemu wa ma nĩ ũyũ wa na nja kana nĩ wa na thĩiniĩ? Ũguo tũtanamanengera indo cia kwĩgemia na nja, tiambe tũmagemie na thĩiniĩ, na kũmagemia na thĩiniĩ nĩ kũmahe ciugo icio ndĩraria ũhoro wacio, kũmera wĩ wa bata, ũbatiĩ kwĩrũgamia na magũrũ maku, thogora waku ũrĩa mũnene nĩ maũndũ marĩa ũngĩka Tareke moneke na ngũrie moko maku. atĩrĩrĩ, Wambui, tondũ kwĩna tũirĩtu tũnini na tũingĩrĩte nginya ndũgũ-inĩ. Mwana wa kairĩtu rĩ, abataire kwĩrwo maũndũ megiĩ ndũgũ, maũndũ megiĩ kũnyitwo, tondũ no marakĩnyitwo, maũndũ megiĩ mũthuri, Maũndũ megiĩ relationship ya mũndũrũme na mũndũ mũka. Abatiĩ kwĩrwo kuma ena mĩaka kuma ĩnana. Nĩwona kairĩtu ka mĩaka ĩnana thikũ ici, tene ithuĩ anga twĩna mĩaka 10 na kĩndũ nĩguo twamenyaga nĩ kũrĩ tofauti ya boy na girl, twakũraga tũrĩ o hamwe. No kwa ihinda rĩrĩ mwana wa class 1 nĩoĩ I'm a girl, I'm he's a boy, yes. Na nĩoĩ tofauti ya girl na boy nĩkĩ, tondũ nĩoĩ maitho nĩ mahanaine, magũrũ nĩ mahanaine, ona maniũrũ. Ũguo nĩoĩ nĩkĩ kĩna tofauti. Kena tofauti. Koguo kumanagia hau nĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩrwo atĩrĩrĩ, mĩhaka yaku na kamwana gaka ĩkinyĩte ha, ndũkane. Nĩ meragwo mũno cukuru. Kairĩtu gakwa nĩ gokaga gakanjĩra nĩ koĩ private part nĩ kũ na kũ, na gakandarĩria ũguo. Mwana ũcio ũngĩkinya hau ũkamenya nĩ erĩtwo ũguo rĩ, na nĩ aramenya gũtaũkwo nĩ ũhoro ũcio rĩ, rutia ndeto hau. Tiga kũmwĩra atĩ ũngĩgeka ũngĩgakahutio nĩ kamwana nĩ ũkagĩa nda, tondũ ũguo nĩguo ithuĩ tweragwo tũrĩ anini atĩ wahutio nĩ kamwana nĩ ũkũgĩa nda. Ũrabatara kũmwĩra kuma kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ iembe rĩothe rĩ thoko rĩhutahutie na moko ma mũndũ rĩhũragwo nĩ customer iria ingĩ magetha rĩrĩa rĩ intact. Atĩ Ndũkũiguaga Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Wangeci, ũbatiĩ kwĩra kairĩtu kau atĩrĩrĩ, kumia hau kamenya ũrĩa kahana na kahĩ ũrĩa kahana, ũkamenyithie akorwo nĩ kũrĩ thahabu ũkuĩte mwĩrĩ waku wĩ wothe, tigana na iniũrũ nĩrĩo nĩkĩo rĩna gũkũ nja rĩkĩonwo, ona moko tigana namo nĩkĩo gĩthiaga makĩgeithanagia, mau tigana namo. No nĩ kũrĩ thahabu ĩmwe ũkuĩte ĩtabatiĩ kuonwo nĩ onao. Thikũ ici tũtiramera o kahĩ, tũramera nginya tũirĩtu, tondũ tũirĩtu tũrecibia twĩkwo nginya primary schools. Ũguo no nginya ũmenyithie atĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩa goro mũno na ti gĩa gũtangatangwo. Koguo mwana ũcio njĩrĩria gũkũra akĩmenyaga he kĩndũ gĩake kĩa goro gĩtarĩ gĩa gũtangatangwo, no nginya arĩkinya handũ agĩe na mwĩtĩo. Na language ĩmwe ya mũndũrũme, we ũrathikĩrĩria mũirĩtu, language ya mbere ya mũndũrũme ĩrĩa aiguaga ya kuma kwĩ mũtumia nĩ mwĩtĩo. Hey. Mwĩtĩo nĩ kuga Ũngĩaga gwĩtĩa, mũndũrũme akwagagĩra value hau. Mwĩtĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti waigua ũkehũgũra ta wĩ mũndũ wetereire agwĩte na thutha. Kana Ũgeka tarĩ honi atĩa? yahũrwo ndũkagũthwo nĩ Ũkarumana? rori. Ĩhĩ, Kũrumana nĩ kwĩyaga na kwaga kwĩmenya. Kinyũkia confidently o ũguo ũgũthiaga. Ũcio wĩna bata nawe nĩ egũteng'ateng'era akinye mbere yaku. Ala. Oka mbere yaku ndũkamũrume, rũgama ũmũthikĩrĩrie. Gũtirĩ kĩndũ kĩ intimidate-aga mũndũrũme ta angĩgũcogotha ecirĩtie ũkũinamĩrĩra wandĩke mabu ya Kenya, ũmũkarangĩre maitho. Ũmwĩre ulikuwa unasema. Oh my God. Amakaga akahora hui. Nĩguo. Akahuhũka. Tũrathiĩ na Koguo, mbere. Ũrathiĩ ũkĩmwakaga mwana ũcio, Nĩguo. ũkĩmwĩraga ũrĩa abatiĩ kũrirĩtĩra mwana na tũhĩĩ, wanjagia na kairĩtu na kahĩĩ. Nĩguo. Tondũ no marĩgĩcoka makũranie matuĩke mũirĩtu na mwanake. Nĩguo. No agĩkinya mĩaka 15, 20, mũirĩtu ũcio ndangĩhutĩka. Na nĩ agakoragwo akĩmenya tofauti ya mwĩtĩo na kwĩyenda na Nĩguo. kwĩmenya. Koguo, Tofauti ya tũkũmaka kwĩyenda mwaka na ũcio. mwĩtĩo nĩ kĩ? Tofauti ya kwĩyenda na mwĩtĩo nĩ rĩrĩ, mwĩtĩo rĩ, nĩ rĩrĩa ona ndũĩ ũĩ, wa mbere mwĩtĩo nĩ wa mũndũ ũtoĩ value yake, nĩkĩo athiaga akĩgeragia kuonia andũ arĩa angĩ nĩ gĩko. Ũcio nĩguo mwĩtĩo, kũnyarara andũ, kuonia andũ matharau. No nĩ kũrĩ gwĩtĩa kwa rĩrĩ, kwĩhe value. Kwĩhe value nĩ kuonania atĩrĩrĩ, no ũreke nyoni ciũrũrĩre haha mũtwe igũrũ waku, no ndũkũreka ciũmbe mũtwe Reke igũrũ ngũrie waku. atĩrĩrĩ, wa Grace. Yes. Kũrĩ airĩtu amwe njũĩ. Makoragwo matihotaga kuga ca. Ĩĩ, nĩ aingĩ. Macogothagwo nĩ andũ magathi na othe. Nĩguo, nĩ aingĩ mũno. Thĩna ũkoragwo wĩ ndũ. Thĩna ũkoragwo wĩ kwaga Nĩ marĩa kwĩmenya. aroge. Kwaga kwĩmenya. Ĩ atĩrĩrĩ Wangeci, ũngĩoya kĩrĩa ĩno yaku ya Samsung na nĩ thaka rĩ, ũthiĩ ũgere harĩa ngara, harĩa hakoragwo na imwana ici citainũkaga, cikomaga kũu barabara-inĩ rĩ, ũrũgame ho uge ũrenda kũhura magũrũ, no ũnengere kĩmwe gĩkũnyitĩre. Ĩĩ. Nĩ tablet ya Samsung. Nĩguo. Wagera harĩa ngara karũĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩ Nĩ hakoragwo na ndeyona. imwana cia streets Nĩguo, cikoragwo hau, nĩguo. ciĩthambaga ho, Nĩguo. na igatogota irio hau ikarĩa. Nĩguo. Weciria atĩrĩrĩ, ũhure kĩgunyũ kũgũrũ. No ũnengere kĩmwe gĩkũnyitĩre. Aca, ndĩrwekora. Nĩkĩ? Egũkĩũra nayo. Ehe, ti ũndũ na kũra. Amba ti ũnjĩre, ti ũru waku nĩ kũrĩkia mũtĩ na igũrũ, anjia na thĩ. Waga kũmũne nĩkĩ? Nĩ ekũra nayo. Tondũ Korwo ona nĩ ngacibũ to ndabataire ũmũne. gũkorwo. Korwo nĩ ngacibũ to ũmũnengere. No ndĩmũnengere. Ona korwo nĩ karamu ka Tondũ nĩ ciringi ya ikũmi. goro mũno. Thank you. Goro nĩho ngwethaga. Ĩĩ, no nginya Koguo ũmũne. mũirĩtu ũcio wĩigaga oĩ, ndarĩ hĩndĩ ahotaga kuga cari, nĩ tondũ ndarĩ kĩndũ oĩ gĩake ona kĩ gĩa value. Ndoĩ value yake. Etĩkĩtie value yake nĩ mũndũ ũcio wamwĩra nĩ aramwenda. Aiguaga tarĩ Ngai wacoka na ikũnia rĩa ngũrũndi amũreheire. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na ndĩrakĩona Wanjirũ wa kĩama nĩ arĩkĩtie gũkinya na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ithuothe. No mbere tugacokereria rĩngĩ na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku wĩ wa bata mũno makĩria na wĩ ihiga rĩa goro. Ngai nĩ akwendete mũno, ndũkaneire na ndũkanemene na ndũkamenage acio angĩ, tondũ ũngĩira na wage kũmena ũmene ũcio ũngĩ rĩ, mũkũmbi onake nĩ egũkũmena tondũ ũromba kĩrĩa ũramena kĩrĩa ombĩte. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩikarania na twakorwo tũkĩnyitanĩra na Wanjirũ wa kĩama nĩ gũkoretwo akĩnyitwo nĩ kajamu. Good morning, mama. Morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ĩyo jamu ya jogoo rũndi. Na nĩ ngũthama. Thama. Thama please. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ndĩrenda ũmageithie. Nĩ ndageithia athikĩrĩria othe na ndamera Ngai nĩ amendete nĩkĩo Amen. tũhetwo kabura na maũndũ maingĩ mega. Rĩu koguo gwake nokuo ndũraga kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, na ndĩrenda kwĩra athikĩrĩria matũthikĩrĩrie na matuone. Nĩguo. Tondũ twĩna ũhoro wa kairĩtu. Na Ngai nĩ ũracoka kairĩtu. Na Niĩ rĩrĩa ndakuonete ndwahana ũguo. Gwĩtagwo kuzuia mmomonyoko. I like that. Kũzira VJ. Mumonyoko. Ũratũhe kombe gũtũhe gũkũ. Nĩguo nĩ ndona ũguo. You look so good, wĩ mwega mũno. Thank you, thank you. Rĩu rĩ, tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mwana wa kairĩtu na nĩ tũgũthiĩte o itĩna na nĩ twarĩrĩ tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria mwana wa kairĩtu kwĩnyitia, na ndakorwo ngĩũria Grace Destiny atĩrĩrĩ, nĩ nyonaga airĩtu matahotaga kuga ca. Oririo nĩ ũyũ nĩ athire nake, oririo nĩ Kamau nĩ athire nake, oririo nũ nĩ athire nake. Ngoria atĩrĩrĩ, thĩna ũkoragwo wiki? Ũkoragwo tũingĩ tũkoragwo tũtarĩ na self esteem. Koguo geciragia gwĩtĩkĩra mũndũ rĩ, nĩ kahotana na nĩ kendwo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa self esteem gũkorwo ĩ thĩ. Hau ha kũhotana rĩ. Gĩcindano kiuma kĩa nũ Ndũĩ nĩ wahota? karamenya kũrĩ angĩ, rĩu karecia noko kerwo. Oh, yeah. Ĩĩ, so ke mbere mũno. Onoko Mareciria konwo. In the mekĩhĩtahĩtano. process gatuĩka kĩere kĩa njũgũ kĩa njĩra-inĩ. Ngai mwathani. Yes. O thĩinĩ wa hakiri ciake rĩ, akoragwo akĩmenya hena airĩtu angĩ, no nĩ acagũrwo. Ũngĩona ngĩcagũrwo njĩrwo tũthiĩ na kũrĩa kiumbu nĩ ni wa bata. Na rĩu mwana ta ũcio angĩhona atĩa? Mwana ta ũcio no athire counseling, tondũ in counseling nĩ ũkĩũĩ nĩ tũmathomithagia kũ raise their esteem. Another thing, ciana icio wonaga igĩthiĩ na anybody nĩ ciagĩte life skills. Life skills ĩrĩa ĩtagwo ta ĩyo ya self esteem, assertiveness. Assertive is saying no when it is no. Koguo ndarĩ na assertiveness, ndarĩ na ĩrĩa ya decision making. She's not critical. Tondũ ona rĩngĩ ndakorwo akiuga ĩ ũguo, akorwo ndarenda ona rĩ, no ndangĩhota gũtikũrega. Na areciria rega nĩ agũteo na ti raithi kuona ũngĩ, tondũ self esteem ĩku. Na warume hau nĩho makenagĩra mendete na mũno. makerana karĩa gatimanaga. Gatimanaga. Hey, nĩ meranaga karĩa gatimanaga. Nĩ waigua. Oh my Imagine God. nĩguo meranaga. Koguo rĩ, arũme mamakagia tondũ merwo nĩguo kahana, mathiaga kuothe ta njũkĩ. Kaĩ No ti arũme reke point of, reke tũ correct hamwe. Matithiaga nĩgetha makahikie. Aca. Nĩ mahũthĩre ũguo O karahũthĩrwo. ũguo karahũthĩrwo. Mahĩtũkĩte. Na rĩu reke njũrie atĩrĩrĩ, Wanjirũ, mwana ũyũ nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩria gaka kararerwo rĩ, nĩgetha kaheo assertiveness na kuga aca nĩ aca rĩ, kambagĩrĩria gwĩkwo atĩa? Nĩ aciari makorwo ho, tondũ ũmũthĩ aciari nĩ magĩethire biũ. No anyita tũirĩtu ona tũmwe tũu ũrona tũkĩmenya sex nĩ kuonio nĩ house girl. Oi, Ngai. Gakerwo hii ni kitu poa sana, ndio mami anakwambia usiguse. Tufanye. Koguo rĩ, aciari nĩ meherangĩte o, na mangĩkĩehera rĩ, nũ ũkauga? Nĩguo. At least ithuĩ rĩ, ona tũkĩarĩrio twĩ cukuru nĩ twamakaga, tondũ twerirwo arũme merwo amba tũgekĩrwo kĩguoya nĩ arũmani. Rĩu koguo no ũramwarĩria, ririkana twĩ high school tũkĩina na Kagumo Boys, tweragwo ũgakorwo wĩ 3 feet apart, twĩna airĩtu angĩ a ngandu. Na no ndacitũrĩ. Na nĩ ĩ hatirĩ Ĩĩ, nĩguo. kũnyitana. Thikũ Hatirĩ ũrĩa ici rĩ. ndĩrona mũthigithano rĩ ũmũthĩ. We we we. Akĩrĩ mũthigithano. Ĩĩ, Na njũragia airĩtu atĩrĩrĩ, Ndakũhe makĩria, after mĩrongo mũthigithano rĩ, ona cuma itikĩrutaga thandĩ. Rĩu mĩrĩ ĩrĩ yagĩthithigithana ĩrute thandĩ rĩ, Mũgwĩka atĩa? No wĩra tu. Na rĩu rĩ, It is bad. Do you know research ĩrauga atĩ ciana ici citũ 65% nĩ active na sex gũkĩra aciari ao? Nĩguo. Ngai. Mebicĩ. They are very, very active. Ta rĩu marabanga na makĩhinga, nĩ ti kuma rũciũ. Ah, nĩ thandĩ ikũrĩrĩmbũka. Na kwĩna thĩna ũngĩ, Wanjirũ wa kĩama. Hena kaũndũ kangĩ, kaũndũ nĩ ũndũ ũthiaga ũkũrĩte, na ũngĩnogio nĩ andũ, manogio nĩ kũnyua maĩ matheri, manjirie gũthiĩ gwĩkĩra kahũa. Mũndũ anogio nĩ kahũa, akĩnjia gwĩkĩra na iria. Mũndũ athiaga ongereirio kĩndũ kĩndũ. Conclusion ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ ya rĩrĩ, tũgakorwo tũrĩ airĩtu ta ũguo tũhana ũguo, tũrĩ atandatũ haha na imwana ithathatũ handũ, ũmwe nĩ waku, ũmwe nĩ waku, ũmwe nĩ waku, ũmwe nĩ wake, ũmwe nĩ wake. Twanoganoga tũkerana ndũkĩgerie wakwa na ningĩ Tũcenjanie. Ĩni ũguo nĩguo ndũrathiĩ na mbere rĩu, It is especially in high schools. Ndĩ hamwe nawe. Andũ maracenjania atĩrĩrĩ, wetwo atĩ wiki ĩno thiĩ ũcame wakwa ũigue ũrĩa ahana. Na nĩ mũirĩtu wa cukuru. Ĩni mũirĩtu na mwanake mũgacenjania, ũyũ rĩngĩ agathiĩ rĩu haro iria ciĩkuo nĩ rĩrĩ, ũyũ rĩngĩ agathiĩ agakĩoya wakwa, wakwa akamwenda gũkĩra ũrĩa anyende. Ni nani ũrĩa tuoyanire nake tondũ nĩ gũgĩcenjania rĩ, tũkaga kũnyitana. Agakwa nĩ athire haro ĩkambĩka. Nduthũrano. Nĩ kũũru. Nduthũrano. Ĩĩ. Na ti ndũgũ ona matirana kũndũ Na rĩu aya mareka ũguo rĩ, mekwarĩrio merwo atĩa? Mekwarĩrio merwo atĩrĩrĩ, number one, he ũndũ, he maũndũ matoĩkaine makoragwo mehithĩte mũno kũndũ kũriku. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩkĩ na ndĩroririe mũthuri fulani handũ, nĩkĩ gĩtũmaga thigari kana njeci kana kũndũ guothe kwĩna ũndũ mũnene ũrathiĩ gwĩkwo andũ nĩ magiragĩrĩrio kũ have sex? Nĩkĩ gĩtũmaga mahingĩrĩrio handũ rĩrĩa kwĩna ititimano Mbirarũ rĩrorete? igĩthiĩ, Ĩĩ. mbirarũ igĩthiĩ haro-inĩ. Mahingagĩrwo nĩkĩ? Ndĩroria atĩrĩrĩ, wĩna ma mathiĩ monana kĩmwĩrĩ na atumia ao, manda acio makũnyita mũcinga nĩ megũthira? Aca. Aca. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩgirĩrĩrio? Ndiũĩ. Nĩ hinya wa matua. Research ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ya the soul na the spirit, nĩ deep psychology wa kĩama, atĩ mũndũ wothe active sexually in the wrong context, ti kĩhiko-inĩ, kũndũ-inĩ guothe gũtarĩ kũrĩa kwagĩrĩire, nĩ mũndũ wothe ũrakomania na mũndũ nja ya ũrĩa kwagĩrĩire, nĩoĩ na nĩkĩo ehithaga na nĩkĩo ekaga ũndũ ũcio atekwenda ũmenyeke, tondũ mũndũ wothe, mũthuri na mũtumia magĩkomana, magĩkomania na nĩ mũciĩ rĩ, Matiĩhithaga. Matimakaga tondũ nĩ ũndũ wagĩrĩire. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo illicit intimacy. Nĩ wona ũndũ ũcio ũngĩwĩka wĩ nja wa harĩa wagĩrĩire, soul yaku nĩ gũtuĩka ĩtuĩkaga weak, kana roho waku nĩ kũhũtha ũhũthaga, na o ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwĩka ũndũ ũcio, ũthiaga ũkĩhũthaga. Soul yaku yahũtha, gũthiaga atĩa thĩinĩ wa soul yaku rĩ? Tondũ mũndũ ombĩtwo na indo ithatũ. Baba itũ nĩwe wanjĩrie, thengiũ mũno daddy, nĩ njũĩ nĩ ũranjĩra, ũrĩa etagwo Bishop Wambugu wa Naivasha, atĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ roho, mũndũ nĩ roho, na nĩkĩo tugaga nĩ arathire, ũũ nĩ mwĩrĩ wa ng'ania, tondũ mũndũ ũcio nĩ arathire nĩ roho na mwĩrĩ nĩguo aikaraga thĩinĩ waguo, na nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo nafsi. Nafsi ĩyo na nĩyo the soul rĩ, nĩyo ĩkoragwo na meciria, nĩyo ĩkoragwo na emotions, nĩyo ĩtũmaga atheke kana arĩre, na nĩyo ĩkoragwo na will, nĩkuo matua matuagĩrwo. Ũguo soul yaku ĩngĩtuĩka weak rĩ, matua nginya ma biacara ũrĩkoraga ũrathiĩ ũkahĩa, tondũ nĩ warekereirie roho waku ũkĩhũtha nĩ ũndũ wa kũringana ũrathiĩ ũkĩhurunjaga. Ciana icio narĩ korwo no ciĩrwo ũguo, ciĩrwo atĩrĩrĩ, hinya waku wa mĩaka 10 ĩroka wanjia kũwanangĩra haha, kinya matua ma wĩra ndũkahota, mathomo maku no megũthiĩ thĩ, ũguo maica maku wamanangĩra thĩ. Wow, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na Wakiama, na nĩ njũĩ Wanjirũ wa Kĩama, na nĩ njũĩ nĩ wĩna ciũria ũrenda gũkorwo ũkĩũria. Tafadhali tũtigĩre andũ arĩa mena ciũria cia twana twa kairĩtu kana kairĩtu kena kĩũria kangĩenda gũkorwo gagĩteithĩrĩrio, tondũ tũtiũkĩte haha kuorotana kana gũkorwo tũkĩruta tũkĩra andũ mena mahĩtia kana nĩ ũru mũno. Tũkĩte haha kũhonia, tondũ kũrĩ andũ matakorirwo matarĩ na ithenya rĩa gũkorwo makĩrwo ũguo, na ndĩraigua nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ. Tafadhali, angĩkorwo ndũrĩ mũirĩtu, ndũrĩ mwĩna kana Wangeci. karenda kũrio, kijana msafi. Tukumie Jesu Kristo rũcinĩ. Tũmũkumie hingo ciothe. Ngetheria Destiny na manda ũcio akinya. Nĩ kwega mũno, kijana msafi. Nĩ mũratũtara wega mũno. Wangeci, nyambe mbutie kaũndũ ka bata. Kĩrĩnyaga president nĩ atũbenirie barabara cia gũkũ, ndũkabenwo atĩ nĩ mũndũ atĩ tũgekĩrwo rami icu, nĩ mbeni tũbenetwe nĩ president na Haya, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩciĩ. Tafadhali, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩciĩ na mũno mũno gũteithĩrĩria kana ga kairĩtu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ icio ingĩ tũkĩrĩkĩrĩria ikereka rĩa mũico. Reke tũtigĩre kairĩtu kena thĩna kahũre thimũ. Angĩkorwo wĩna mwana wĩna thĩna, reke ahũre thimũ. Angĩkorwo wĩ mũtumia, mami wa kairĩtu kena thĩna, hũra thimũ. Angĩkorwo wĩ mũirĩtu wĩna thĩna, hũra thimũ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania. Tũtinoka kuorotana haha, tuoka gũkorwo tũgĩteithanĩrĩria. Wanjirũ wa Kĩama, atĩ tũgwĩka atĩa? Kwĩ hĩndĩ njikaraga ũguo, Ngai akandehera ũndũ, na Ngai nĩ arandeheire kĩũndũ, ndiũĩ nĩ a makwambĩrĩria kana nĩ Wanjirũ wa Kĩama kana nĩ wa Ngeci. No nĩ kwagĩrĩire kwambĩrĩria ithomo cia kuma gaka kanini twambate nginya young adult tawe, tondũ na waya nĩo marang'erwo mĩciĩ. Ĩ nĩguo. Ĩtiguo nĩ anake na anake aya ti kũgũrũka. Nĩ nomo tumenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Counselors mathomete maiyũirie mabuku mĩciĩ. Ĩ no matirĩ ũndũ They are mareka. underutilized. Yeah. Ndoraga ngarora ta ministry, atumia mathire magĩthoma counseling na matihũthagĩrwo. Mũno. Mena certificate mĩciĩ. No rĩrĩa kwagĩa gathĩna, nĩguo arauga nĩ ndaiguĩte ũngĩ wĩtagwo Wanjirũ wa Kĩama ĩ. Ĩ, akĩaria No ma. ũkorwo na namba yake. Na nĩ millions. Nĩguo. Nĩ aingĩ ithe. Nĩ aingĩ Ndũĩ. mũno, nĩ aingĩ mũno. Kũu nĩ mahũthĩrwo nĩ thirikari ĩno, maikio macukuru, maikio mathibitarĩ, maikio everywhere, nginya Makanitha-inĩ. primary school, kanitha-inĩ, no wone change ĩ nene. Tondu mundu endaga kwaririo, nduonaga wathie kanitha uiguaga wainuka uiyuririrwo, wathie next Sunday the same. Koguo andu aya korwo ni kugie kundu ona mundu ta Governor Sonko athondeke kundu makansera marĩikaraga magathomithia tũirĩtu tũtũ na young adults tũngĩkorwo na heaven on earth. Nĩguo. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ rĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na ĩyo nĩ idea njega mũno na nĩkuo tũkũrora nĩ ũrĩa tũkũruta, tondũ nĩguo tũragĩka anyway o mũthenya twetwo mathukuru makanitha-inĩ, na ningĩ ũgacemania na andũ tũkurubu tũingĩ. Niĩ nĩ njĩkaga girls to women mentorship, no nĩ on a very low level, tondũ wakĩona andũ arĩa mekĩte, nĩguo ngwendaga kuga andũ mena thĩna wa rĩrĩ, matiethaga ũteithio kinya marĩturwo makĩria. Rĩrĩa mũndũ aturĩtwo biũ nginya ũrageria kũmũrogoterera akinyĩtwo nĩ maĩ haha ndũrĩ na handũ ũngĩnyitĩra tondũ ĩnyita mũtwe rĩ, nĩguo maretana metie ũteithio. No korwo andũ no metĩkĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩ bata o ta ũrĩa kwĩna bata wa gĩthomo kĩa mabuku, ta ũrĩa kwĩna bata wa gũthecwo cindano na immunization ya measles, kũgĩe na immunization ya mathĩna maya tondũ mekuo. Na ndũkae kuona mwana we nĩ agĩkũra. Hĩndĩ ugire atĩrĩrĩ haha tũtanaingĩra atĩ atumia a tene morotaga ciana ciene, ng'ania nĩ aragĩciarĩire kwao na waku akũra agaciarĩra. Koguo tũrarora ciana ciene igĩthũka, ikĩnyua ndawa, airĩtu aitũ makĩũragwo, makĩhika kũrĩa gũtagĩrĩire. No tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrarera rĩ, ngeciria wakwa nĩ special. Ũma nĩ atĩ kwĩragwo wona kĩene gĩkĩenjwo ona gĩa gwĩkĩra maĩ tondũ nĩho ũrorete. Koguo korwo no tũhote kuga atĩrĩrĩ, awareness ĩno ĩthondekwo, tondũ andũ maugĩrĩirie mbu makiuga kwĩna mũrimũ wa mũkingo, kwĩna mũrimũ wa mũkingo, andũ nĩ metheme ũũ, andũ nĩ metheme ũũ, nakorwo wĩnaguo nyua ndawa. Hau nĩho tũbatiĩ gũkinyia ũhoro wĩgiĩ relationships na ihiko na ndũgũ ya mũndũrũme na mũtumia, nĩgetha kũgĩe na rĩrĩ na ũgĩ mũndũ enyitĩire atanaingĩra. Tondũ rĩu mũndũ araingĩra agateretha akagwa thĩ, e harĩa thĩ maĩ-inĩ mũtondo-inĩ rĩ, nĩguo aretherera ũgĩ ũguo agĩtambaga na moko. Nĩ tũgũbatara gũkĩra twarĩrie ciana cia kairĩtu. Tarĩu ũguo ũngĩrora kairĩtu tũirĩtu tũrĩa twĩ thukuru thaa ici rĩ, nĩkĩ moĩ tiga gũthoma ABCD? Nĩ atĩa moĩ? Ũrona mũirĩtu ũcio nginya ona ũrĩa ara behave, kinya we mwenyewe ũrĩa arenyita, ti mũndũ ũngĩcoka ehokerwo atĩ nĩ akaingĩra kwa mũndũrũme atuĩke mũtumia. No ũma nĩ atĩ mĩaka yegera naumagara ũguo bara, mũndũrũme no akona mũirĩtu kĩũga ecirie nĩ mũtumia angĩtwara nyũmba. Mũtumia ũcio ndangĩruga, ndangĩbanga nyũmba, ndarĩ ũndũ angĩka mũkinyanĩru ona ũmwe, tondũ arerirwo nĩ maid, agĩkĩrwo maũndũ mothe nĩ maid na nyina, ndarĩ ũndũ ona ũmwe ekaga tondũ nĩ gũthoma athomaga. Ona kũu marakĩrera maid ũgagĩkora mũtumia aikarĩte thĩ maid. Koguo mwana ũcio aramenya mami rĩ, mami ndarĩ ũndũ ekaga, mũtumia ndekaga ũndũ, nĩ maid irutaga wĩra. Yes. Agĩkora na mwanake nake. Ona kairĩtu gagathomerwo gathiĩ kũruta wĩra na maid. Yes. Ũrebundithia ũrĩa yeah. Nĩ ndũreka hau na wangũi. Wenda ũgatuĩka maid take ũkamenya. Ũguo nĩ ithuĩ tũrate ciana na njĩra ũguo mũtumia ũyũ auga nĩ ũhoro wa ma. Kĩhumo kĩa mwana mwega nĩ mũciari. Of course. Na amwe rĩ na single parent ndiramaingĩrĩra rĩ, kwendwo gũtirĩ mũndũ ũtenda kwendwo. Aca. Ona niĩ to ngũrire ũũ. No rĩrĩ, banga wendo waku. Akorwo wĩna kĩmũndũ rĩ, nĩ gĩtigae gũtuĩka kĩmũndũ gĩkiuma. Ciana ihingũrage bedroom gũcũthĩrĩria nũ ũcio wauma kwa mami. You can organize mucamanie na kũu nja, mwĩkenere ũrĩa mũkwenda wĩna ũtũũro waku. No gũkũ twana tũrĩ rĩ, reke tũikare tũĩ tũikara na mami, na mami atuĩke serious na akauga ndiendaga ũũ na nĩ akũ respect mũno. Kairĩtu karanjĩrire atĩ nganie nyina ena boyfriend na ena ithe ka form 2, and I called the mother ngĩmwĩra kairĩtu karauga no keitire akorwo nĩguo gũthiĩ na mbere na gwĩka nyina ithe. Anjĩire atĩrĩrĩ, ta kamaka nĩ gacere. Marĩ ona ithe na Yes. Ũguo na mpango wa kando Anjĩire atĩrĩrĩ, nĩ mpango wa kando. Atĩrĩrĩ, kere keite tene. Tondũ ũcio ndingĩtiga. Oh my God. Reke ngwĩre, noguo nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Ciana ciatuĩkire mĩrigo. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Grace Destiny na Wanjirũ wa Kĩama. Tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ kana ga kairĩtu na ũrĩa tũgũkarĩra na arĩa makinyĩte haha thĩ marĩ o tũirĩtu na matiagĩire mũndũ wa kũmarĩria, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, acio othe tũkũmacokereria atĩa, tondũ mũtumia nĩwe mũciĩ na nowe ũkoragwo ũhetwo ũhoti wa gũkorwo akĩrehe muoyo ũngĩ gũkũ thĩ. Angĩkorwo nĩ mekũharagana, mĩoyo nĩ yakĩharagana na nĩyo Ngai aheire ũhoti ũcio. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Tũcokererie ikereka rĩa mũico rĩa mĩikaranĩrie, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mwana wa kairĩtu na ũrĩa mwana wa kairĩtu agĩrĩire gũkorwo agĩteithĩka na maũndũ marĩa makinya makorwo tũkoretwo tũgĩteta ciana cia airĩtu na ũrĩa mũndũ angĩkorwo agĩcokereria. Airĩtu nĩ moragirwo mũno, airĩtu nĩ mekorire kũndũ kũingĩ mũno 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 mũno, tũgakĩona maũndũ ũgagĩkora onokorwo ndanoragwo rĩ, nĩ akorwo anyitwo nĩ cira wa ndũgũ, ũgakora mũndũ ũrarĩ na karia nene ũguo ningĩ etherwo. Nĩguo. Na no nginya mendane na no nginya mendwo, mekwendana na mekwendwo atĩa, na no nginya mahike tondũ matingĩkĩgirio kũgĩa athuri. Wanjiru. Wa mbere harĩ kaũndũ kaugirwo nĩ Mũgambe president ndĩkendete mũno, na airĩtu othe mangĩnyita kau, tondũ augire atĩrĩrĩ, aragia ũhoro wa airĩtu arĩa mekĩraga tattoo, akiuga atĩrĩrĩ, "You don't scratch a Mercedes." You don't scratch a Benz. A Benz. Mũndũ wĩkĩraga nyamũ icio rĩ, ngũgĩcia nĩ kĩrori. President Mugabe na nĩ mũthuri, koguo rĩ, nĩ aramenya tũirĩtu tũtũ tũratuĩka tũtana mũno rĩ, nĩ gwĩtua kĩrori. Nĩguo. Nĩ tondũ gĩtitikire andũ othe, na andũ matirĩ mamenya sex is the best avenue to transport demons. Na nĩkĩo Uga ũrona rĩngĩ. twana ta Tauga na Gĩkũyũ atĩ nĩyo barabara ya ya highway ta super kũgereria highway maroho. ya kũgereria ndaimono. Ndaimono ciothe ikuagwo cia mbarĩ ĩno through sex. Gũtwara mbarĩ ĩrĩa. Wakoma na Nĩ kĩmũici kuga atĩa? Atĩ ndaimono igeragĩra hau nĩ Wakoma mũndũ na ũyũ no kĩmũici? ũkuĩte mbegũ, na mbegũ icio nĩ kũra Nĩ kũhandwo irora. ihandagwo. Ĩĩ, rĩu ciagĩthiĩ kũu rĩ, itigĩkuĩte hinya, akorwo nĩ Wakũhotithia. mũici, gĩkorwo nĩ mani, ũkona kairĩtu ta Wangeci na makarethomagĩra news kambĩrĩria gũkonia andũ na mĩgũnda na Oh gũkũ. God. Ũkariga ũhoro ũcio waumire Nĩkĩ kũ? rĩu nĩkĩo ũrona twana tũhana ta tũgũrũkĩte, tondũ tũrakoma even with more than 10, 20 rĩu nĩwona. Ona more than one no ũru ona Gũtanaha. Ona mĩaka-inĩ ĩngĩ rĩ, ona na ũcio mwĩrĩ ũmwe rĩ. Na ĩno nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩ Ngai yugĩte, na twĩragwo ũngĩruta ruta ũrĩa Ngai arenda, wongagĩrwo matũhũhũ. Nĩguo. Rĩu ta imagine ciana ici, ndĩraciguĩra tha, tondũ rĩrĩ, nĩwona nĩ twauga aciari meyugithagia andũ akamaraga nĩ kwaga ũmenyo, nĩguo maandĩko ma Hosea marauga. Ũmenyo ũcio umaga kũ? Ndũtige matikĩragia hau that same verse yugaga, tondũ Tondũ nĩ nĩ ũkĩregete ũmenyo wakwa, Nani nĩngũkũrega. Nani nĩ ngũkũrega na ndege ciana ciaku. Oh Lord. Nĩkĩo andũ mahana ta magũrũkire, nginya ciana. Acoke ũririkane tũirĩtu tũtũ tũmwe tũrakoma na athuri a rika rĩa ithe. Kwĩragwo atĩa mũndũ angĩona njaga ya ithe ena kĩrumi, no kũ karorete mbeca. Ndathekio nĩ mwanake ũrĩa wandehe atĩ atwarire kairĩtu handũ, tondũ nĩ anjũria tuoka kwaria kĩ, atĩ kararingĩtwo nĩ nduthi gagatemwo, koguo gakinya he sponsor ĩrauga nĩ ũndũ wa kissing nĩ hakĩgĩa kĩronda, ndakũmwenda, karaneo 10,000 kainũke. Atĩ kera mwanake ũcio, "Do you know what I've just lost? He was supposed to go with me over 60K. Now what is 10?" Agacitemania. He mwathani, nĩ gwathũkũmirwo. Gwathũkũmirwo. Na andũ Na matirenda nyina nake mĩciĩ. na kũrĩa amwetete mũgeni wa ngirũndi. Oh yeah. No innocent mother. Tondũ nĩ onaga mwarĩ nĩ agĩire mbeca, na amwĩraga arutaga, aciari mahenagio mũno, arutaga Intercon, akamea andĩkai mũirĩtu ũrĩa wakwa wa Intercon hau nĩ mũgeni. Nĩ akahe 10,000, endete Ngai mũno. Atirĩrĩ, Grace, reke twarie maũndũ maya na kĩhonia ti atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ciana ici cirĩ kuo nĩ ikũrire rĩ, na no ikũingĩra No ndũgũ-inĩ rĩ. nginya ona no iraingĩra ona thaa ici kwĩ mũndũ ũikarĩte thĩ akĩnyua kahũa kiugo. Nĩguo mekũkorwo makĩrora kĩ, mekũingĩra atĩa? Ũndũ wa mbere, niĩ ndĩrauga atĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũraruta wĩra, niĩ mũndũ ũrĩa wothe wa mwana wa mũirĩtu kana rika rĩu, a lady ũrĩa ũrangora e single mother, mũndũ wothe wĩ harĩrĩ-inĩ rĩa kũingĩra kĩhiko-inĩ, kana mũndũ wothe ũrenda gũkorwo na in a serious relationship, nĩ ndĩramwĩra ũndũ ũmwe: amba wĩyethe we mwenyewe. Nĩyo kĩambĩrĩria kĩa mbere, tondũ kĩrĩa kĩratũma ngethe wendo he mũndũ ũngĩ, tondũ ndirĩ na niĩ mwenyewe, yani I don't have myself, ndirĩ na rĩrĩ. Ndwĩyendete. Ndiendete, ndirĩ na karũgiri kairigĩire Grace, atĩ ũyũ we. Nĩwe Grace minus mũndũ o wothe, no ndĩtũrie. Angĩkorwo tũrarĩ handũ nawe Wangeci na tũrerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ lonely na wethe mũndũ ũngĩ lonely, mwaturanĩra loneliness. Nĩ ũkuona ũrĩa thĩna ũrĩa ũgũkorwo nyũmba ĩyo. Ũrabatara ũkorwo wĩhũnĩtie ngoro na mũndũ ũcio ũngĩ akehũnia ngoro. Mwakora na andũ erĩ ahũnu ngoro, nĩ mũkũhota kũheana ũhũnu wa ngoro. Koguo ndĩrenda kuga atĩa, mũirĩtu we ũraigua nĩ ũrenda kwendwo mũno, no ũkĩraga ũkarigwo nĩkĩ thimũ yaku ĩtarĩ na message ya mũndũrũme ona ũmwe ũkwarĩirie, nĩkĩ gũtarĩ mũndũ wĩna bata nawe? Amba ũtigane na ũhinge mũrango ũcio, wĩcoke na thĩiniĩ, wĩyethe, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ njũĩ gĩakwa kĩega mũno? Akorwo wĩ mũthomi ũthomete, wĩyũrie, ndĩ mũthomu wĩthomete nginya ha? Una kara. Akorwo ndũrĩ mũthomu, wĩyũrie, nĩ ũhoti ũrĩkũ ndĩnaguo wa na thĩiniĩ? Niĩ no nduge, ndĩ mũtheru, nĩ ndutaga wĩra na moko makwa, ndĩ mũthaka. Andĩka maũthĩ ma, metagwo maũthĩ, attributes ciaku ciothe kana maũndũ maku marĩa mothe ũngĩĩta mũndũ nĩ ũndũ wamo, marĩa ũĩ, ũroraga ũguo ũkamenya gĩkĩ ti mũndũ ũheaga, nĩ niĩ. Wona Mahinya wemenyo maku. Mawega maku, mohoti maku, ma strengths maku, wamandĩka list, wĩre atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo value ĩrĩa ndehe na nĩ ngũkindĩra njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa, tondũ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ twathomire mũno tũgĩtuĩka na ũthũngũ mũingĩ, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ cama mũirĩtu akiuhwo na nĩ harĩ cama mũirĩtu agĩteng'erio nĩ mũndũrũme. Airĩtu, tigai gũteng'eria anake na tiga kũrũgama wateng'erio. Thiĩ na mbere gũthiĩ, athiĩ na mbere gũteng'era, tondũ warũgama agũteng'eria ũcio wĩ mbere yaku ũrathiĩ, tondũ mũndũrũme nĩ wa gũtega, nĩ ategi, hunters, na wamũima kĩa gũtega no arĩyethera gĩa gũtega. Koguo akorwo biũ biũ nĩ ũrenda gũtũria mũthuri ũcio na nĩ ũrenda kũgĩa na mũciĩ waku wa mbere, amba ũkindĩre wega waku thĩinĩ waku, wĩyende na wĩhe value, ũcoke ũikarĩre gĩtĩ gĩaku, weterere ũkorwo wĩthakarie, ikara wĩ strategically position, kana ũkorwo wĩ rĩ wĩ muoneki, korwo wĩ muoneki, no tiga kwĩyendia, tiga gwĩtindĩka mũno mbere thoko, korwo wĩ muoneki. Nĩ njugaga wega atĩrĩrĩ, thimũ ya iPhone, seriously, ona ũngĩthiĩ Nairobi ĩno Ruthuri, ndũgakora thimũ ya iPhone ĩigĩtwo ũguo hau display-inĩ. Tecno na Infinix na ti Titũraga ti kũrĩa njũru mbere. Na Samsung nĩcio cikoragwo kũrĩa mbere, no iPhone, mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ũngiuma o kũrĩa wauma, nĩ ũĩ ũrenda iPhone, nĩ ũĩ kũrĩa ũkũmĩkora, ũguo ũkaga ũnyitĩte mbeca ũguo ndũkaga gũkomba iPhone. Wow. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na Wanjirũ wa Kĩama. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mũirĩtu na ũrĩa angĩkorwo agĩcokereria thĩinĩ wa ũirĩtu wake atige gũkuagwo ta kĩondo. Na rĩu reke tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ. Tafadhali tũhũrĩre thimũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra. Tafadhali, tafadhali, angĩkorwo ndũrĩ mũirĩtu kana mũtumia kana mũthuri ũrorĩria ũhoro wa mũirĩtu wake kĩũria, tigana nayo. Nĩ tũkwarĩrĩria ikereka rĩu rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩhe kanya kũrĩ andũ aingĩ mũno mendaga gũkorwo makĩhũra thimũ, no ndĩhotaga kũingĩra nĩ ũndũ wa arĩa cikoragwo ikĩhũra nyingĩ. Koguo we ũtarĩ na kĩũria kĩa mũirĩtu, tiga kũũria, twandĩkĩre SMS na nĩ gũtiriha tũratiriha. Kwĩna ũndũ ũngĩ wa kuongerera? Reke tuoe thimũ, reke tuoe thimũ. Hello, hello. Halo, ndĩna kairĩtu ĩ. Ĩĩ. Ndĩna kairĩtu, nĩ Wangeci. Ĩĩ, nĩ Wangeci. Ĩ, atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Getagwo nĩ ga gũkũ ka neighbour, no njĩtagwo Birĩti Nyambura. Nĩ ndakũmenya, Birĩthi. Ĩ, rĩu kairĩtu kau nĩ gathĩnĩkĩte mũno, nĩ kagiĩte cũcũ wao mũno. Mũnjĩre ũrĩa mũngĩgateithia. Karagia na kĩ? Na kũrũra. Na kũrũra? Ĩ. Ĩ. Korũraga, korũraga geka atĩa? Kũrũra na anake gagakora gwa cũwe. Okay, nĩ twanyita, mwanyita kĩũria. Okay, nĩ mũgũteithĩrĩrio. Ĩ, sawa sawa, cũcũ wao ena thĩna mũno. Thank you. Ĩ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Gathoni. Hello. Hello, nĩ ndĩrakũigua. Tiga nyihia TV yaku volume. Hello. Nyihia TV yaku volume nĩgetha tũiguane. Njĩtagwo. Hello. Andũ nĩ matigage kwaria TV-inĩ, ndũngĩona na wĩigue at the same time. No nginya ũhorie kĩmwe na nĩgetha twaranĩrie. Nĩ wanyihia? Reke tũkorwo tũgĩeterera thimũ ĩyo ĩngĩ na nĩgetha nginya ndarĩ aranyihia. Hello. Hello. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Limuru, ndĩ Limuru. Ngugaga atĩrĩrĩ, ciana icokerio ũrĩa ciekagĩrwo tene, home science. Ĩĩ, macokio cukuru-inĩ, cicokio cukuru-inĩ, home science, nĩgetha mwana ũcio agakũra oĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Ona nĩ makorwo mauga ũguo haha thaa ici. Okay. Thank you, thank you. No nĩ megũcokera tondũ matinakiuga thĩinĩ makĩrĩ TV-inĩ. Ah, reke tũkorwo tũgĩthiĩ social media na nĩgetha tuoe ciũria igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokanĩria ciothe hamwe. Na tafadhali ũngĩhũra thimũ tiga kwĩigua, ndũngĩigua no korwo tũkĩnyitana. Horia thimũ TV yaku volume na nĩgetha tũgakorwo tũkĩiguana. Nake tuoe ciũria igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Maria, I'm a house help. Kwanza not all house helps are bad. Bwanangu mamangu alidivorce na babangu nikiwa mdogo, ameolewa na 4 other men. I hate men, please help. Oh Lord. Nĩ Miriam na agakiuga nĩ kairĩtu ka nyũmba na gakakiuga ithe akoragwo nĩ matiganire. Joyce kuma Rwaka, niko na boyfriend ambaye nampenda sana, kwa saa hii ako kwao na anataka kuanza kujikalisha. The problem is anataka tukaanishe na yeye, as in he wants to marry me. Sijui nitafanya nini na sitaki akuwe na dem mwingine. Kiuria kĩngĩ. Haya, mwingine. Ni muranyita ciũria icio? Pure, mimi nilikuwa na boy tukakaa na yeye for 2 weeks, akanishow we have sex. After that hachukuange phone zangu. Nitadu what aki juu nilikuwa nampenda sana. Ucio nĩ Pure. Haya, okay. Mae, makunyua kana magwĩthamba magũrũ. Namenya nĩ marĩkũ. Ucio ũngĩ. Angecima. Gilbis Bogu, hi Wangechi Destiny. Wisdom will kill you, Destiny. Once I bought something years back which was given away, I have never bought anything again. I once bought something years back which was given away. I have never bought anything again. Eni. Agũrĩire Agũrĩire mũtumia kĩratũ gĩkĩheanwo na njĩra nguhĩ. Oh, Kana ndikũnyitĩte ũkĩrĩa kũrĩa kĩgũrĩire. kũrokĩra hau. Whatever. Florence Kagotho, waria mawambũi ũhoro wa kairĩtu na ithe tondũ gwa gakwa gatiguaga, gatinjiguaga, nĩ twaganĩire na Twatiganire na nĩ ithe. twatiganire na ithe no me ndũgũ mũno Ĩ, mũno kaba. mũno. Florence Kagotho. Haya, ũngĩ nake agakiuga atĩrĩrĩ, Jane Muthoni wa Mbogo, ladies, you're looking lovely. Thank you. Okay, Wow. thank Thank you. you. Thank you, Muthoni. MG Piman, mwana wa kairĩtu na kahĩĩ no wagĩrĩirwo gũthomithio mũno. Nĩ erĩ. Haya, MG Pan. Na rĩu rĩ, niĩ nĩ ndona thĩna ũrĩa wĩho. Ĩĩ. Hena ciũria igĩrĩ irahanana. Ĩĩ. Cia mũndũ ũraigua ategũkua. Cia boyfriend. Na nĩho njugire ndauga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa Na kĩratũma- reke ndĩmwĩre maũndũ mau to tũirĩtu, nginya We. atumia anene maragerera maũndũ mau. Aya, nĩ Atumia universal. akũrũ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩna atumia othe. 90%. No nginya tweherie ga 10% karĩa meũĩ, arĩa mendete, arĩa mathomithĩtio nĩ maica. Tondũ ũtanagerera maũndũ marĩa ũkũgera makũhe hakiri, nĩ kaba thoguo angĩkwarĩria. Tondũ amwe aitũ nĩ gĩthomo kĩa mũtũrĩre gĩtũnorete. Twĩna ndagĩka ici Ithano peke yake. tũrĩkĩrĩrie. Njambe kĩnjokie ciũria icio cia rĩrĩ, cia andũ acio maraigua atĩrĩrĩ, ũiĩ mwanake ũyũ ndikwenda ndige. Wa mbere uga atĩrĩrĩ, mwanake ũrĩa me ndũgũ nake aikaraga kwao na nĩ arenda kwĩikaria. Ũguo nĩ hĩndĩ arebanga kumagara na mena ndũgũ na mũirĩtu ũyũ na nĩ arenda kũmũhikia. Na nĩ Na mũirĩtu nĩ araigua atĩrĩrĩ, ihinda ti rĩkinyu, no mwanake nĩ ara insist kũmũhikia. Na nĩ araigua guoya tondũ mwanake ũyũ ahota kuoya mũirĩtu ũngĩ. Mwarĩ wa ithe witũ, ndũkanahike ihinda rĩaku rĩtarĩ rĩkinyu, tondũ he kĩrĩa kĩratũma ũigue ũtarĩ mũkinyanĩru kũhika. Either nĩ ũrona mwanake ũyũ ndeharĩirie kũigana, kana ũraigua ndũrĩ mũharĩrĩku kũigana. Tiga ihenya, anake nĩ aingĩ, na nĩguo ndindaga ngiuga, athuri nĩ aingĩ mũno arĩa mekuo, tondũ no maragĩkuithia nginya atumia anyway. Sorry. Mũirĩtu ũcio ũngĩ nake wauga atĩ mwanake amwĩrire makomanie, agĩcoka agĩtiga kuoya thimũ. He handũ itananyita. Mwakomania nĩguo atigire kuoya Ĩĩ, nĩguo. kana nĩ warega? Nĩ makomanirie. Nĩ makomanirie. Ũguo nĩguo aingĩ ao mekaga. Na arĩ korwo wanjũrĩtie tene ũrĩa ũgwĩka, Nĩ ona kĩrĩa ũtanakomania. ethaga. Ĩĩ, tondũ nĩ onire kĩrĩa ethaga. Ũndũ ũmwe ngũkwĩra mũirĩtu nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha nengererie mũtumia ũyũ ũngĩ arie. Mũndũrũme wothe ũkwĩraga no nginya akome nawe nĩgetha atũre nawe. Ũma nĩ atĩ akoma nawe no agagũtiga. Na agagũkoma nawe no egũgũtiga, tondũ hatirĩ hĩndĩ akwendete. Mũndũ ũrĩa ũkwendete, kũmũima gũtingĩtũma athiĩ kũndũ. Egũikara oro hau etereire agĩtumatumaga. Athuri nĩ marĩ hinya wa patience na wa gweterera. Ona Tondũ gũkĩrĩ mombĩtwo gũkĩrĩ angĩ gweterera. metagĩrĩra na ũkamahe no magagũtiga. Nĩguo ndĩraiga ngoiga atĩrĩrĩ, ikara we wĩ we mwenyewe. Na nĩho njugire atĩrĩrĩ, ambĩrĩria nawe mwenyewe. No ithuĩ tũrĩ ahonoku na tũreretwo tũkĩragwo nginya nyũmba-inĩ ya Ngai atĩrĩrĩ, sex before marriage is wrong. Noguo nĩguo nginya kĩrĩkanĩro kiugaga. No ndĩ ti andũ othe mahonokete. Niĩ njĩraga mũirĩtu atĩrĩrĩ, angĩkorwo no nginya, angĩkorwo no nginya, niĩ ndinauga nĩ kwagĩrĩire. Tondũ ona twaga kũmera noguo No mareka. megwĩka. Njĩraga mũirĩtu akorwo no nginya ũkome na mũndũrũme, koma nĩ ũndũ waku. Ti ũndũ Tondũ nĩ wa wore nda. ũrenda. No ti tondũ nĩramũkenia, ndagakena ona rĩ, akorwo ndakwendete ndegũkwenda makĩria. Okay. Na akorwo Koguo nĩ kuga nĩakwendete atĩrĩrĩ, ndegũgũtiga. Koguo nĩ kuga sex ndĩngĩtũma mũndũ akwende. Ona hanini. Kana agũthure. Koguo ndũkana kome nake nĩgetha ũmũtũrie. Wagũthiĩ no wagũthiĩ. Ikara ũrĩa we ũrenda arĩ we. Wangeci gũtirĩ mũndũ ũkenaga ta mwanake ahikĩtie kairĩtu. Agakora gatuka ti kahingũre. Akenaga. No rĩu njĩraga ona airĩtu anini thikũ ici wonaga mũndũ arahĩndwo rũhĩ no ndara understand. Rĩngĩ ũkũrugaga cai ũka ũkorio nĩ kĩmira wacokia stupid. Ũkaringwo no ũraringwo nĩ nduka ĩrĩa wahingũrire. No ndarenda kwaria. No reke ngũrie atĩrĩ Wanjirũ wa Kĩama. Ona ngĩonaga airĩtu maugaga atĩrĩrĩ ndahikirio nĩ mũthuri wakwa ndĩ gathirange na mũhũrire nake mũingata. Ĩni makĩrĩ kuo. Ndũkĩũĩ nakuo kwĩ maũndũ mangĩ tondũ ona angĩgĩkorwo gatuka wĩigĩte wega na watukĩrwo na ndũngĩ explain no kũria utadu utaduiwa na uende. No ni reke ngwĩre Wanjirũ wa Kĩama hau nĩ ngũregana nawe. Nĩ wona gatuka gatuka niĩ he handũ hamwe ndĩrenda kũ insist. Ũrĩa wothe ũgwĩka we wĩ mũirĩtu ndũreka nĩ ũndũ wa mũndũ. Ndũraiga gatuka nĩgetha ũgakenia mũndũ tondũ gake ndahingĩte. Nĩ anini mũno anake mahingaga tũtuka. Ũguo ũraiga nĩ ũndũ waku. Na nĩho njugire atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria biũ biũ mwana wa kairĩtu ta wĩyende kũrĩkia wĩhe value kũrĩkia rega gũtangatangwo rega gũkoma na arũme nĩ tondũ waku tigetha ũgakenia mũthuri ũcio akorwo ti wa gũkena ndagakena nĩ nduka kũhingara kana kũhingũka agakorwo agakena nĩ kĩrĩa araigua ngoro-inĩ yaku na yake. Koguo ndĩrenda kuga atĩa mbere nene mũirĩtu tagĩa na we mwenyewe tondũ atumia makoragwo me very public mũtũrĩre-inĩ wao wothe no he handũ ũngĩhinga uge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Grace na mĩhaka yakwa yakinya haha waremwo nĩ gũkirĩrĩria nginya haha ona mahĩtũka 10 mwarĩ wa ithe witũ wa 11 nĩ agoka na nĩ agavalue kĩrĩa ũvaluĩte. Koguo reke mũndũ oke acamanie na harĩa wĩigĩte value agũvalue nginya hau tondũ arũme aingĩ moĩ gũikũrũkia mũndũ thĩ nĩgetha makũhinyĩrĩrie mahote gũgwatha. Mũndũrũme mũgima na mũndũ mwega ũrĩa Ngai angĩkũhe agũkoraga harĩa wĩigĩte na value yaku akamĩtĩĩa na agakũhe value o ta ũguo mũkaheana itĩo mũgaikarania. No mũndũ wothe ũkũgucagia na thĩ agĩkuonagia wĩ kĩndũ tũhũ nĩwe ũkũririkanagia past yaku na nakũu mbere. Mũndũ ũcio ndakwendete enda gũkũ manipulate agũkũnja kũige rungu rwa mũgeka nĩgetha ahote gũthamaka. Mwarĩ wa kairĩtu wĩyende kũrĩkia atĩrĩrĩ namba ĩmwe yani ũndũ ũrĩa mwega mũno wa mwana wa kairĩtu nĩ rĩrĩ tiga gũtua no nginya wendwo ĩtĩkĩra to nginya to hau nĩho thĩna ũrĩ. Andũ marecia kwendwo he mũirĩtu rĩ nĩ ta kũhihia no ũtũre wĩ wika no ũkorwo ũhurũkĩte nginya rĩrĩa mũndũ ũrĩa wa bata agoka. To nginya ũkorwo wĩ ndũgũ-inĩ nĩgetha ũtuĩke mũndũ mũka. Mũndũ mũka to nginya akorwo mũndũ mũrũme-inĩ. Ikara wĩ we na wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ hakorwo hatirĩ na the right person reke njikare ndĩ wika. Koragwo nĩ kaba ũkorwo wĩ single ũkorwo wĩ in the wrong relationship. The right person nĩ ũrĩkũ wa Kĩama? O toguo arauga rĩ we thima rĩ na werehe level rĩ mokaga makũvaluĩte hau wĩigĩte wakorwo wĩrehire harĩa agũka ũguo na ndagagũtĩĩa nginya e mũthuri guo no ũyũ werehire haha nginya ũrĩa ũramũhikia nĩoĩ ithe ndikemciaga mohiki twacemania nao ũkaigua this is the girl I chose. Yes. Ta rĩu nĩ ira ndĩrakwĩra kwĩ maratiganĩte 17 years. Yes. Rĩu nĩ mũndũ na mũtumia tondũ mwanake athire akĩona mũndũ no ũũ koguo airĩtu nĩ matige gũteng'era. Why ndĩrahũrĩirwo nĩ mũtumia itoĩ kuma Boston ena thĩna na mũndũ wake ndĩramwĩra we wĩyende na ũtige kwĩĩkĩra ihoru na ũmenye wĩ wa bata. Rĩu wamenya ũguo rĩ ũkũrehe mũthuri ũcio hau na ambĩrĩrie kuona mũndũ ũrĩa ngwarĩtie wa iPhone ndauga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ na ngiri ciaku 10 ũgwenda iPhone makwĩragĩra na harĩa nĩho ciendagio cia ngiri 10 tondũ thogora wa iPhone ona matingĩ ona matigũtindagĩrĩra cia thogora ũcio rĩ ciĩkuo na matikũrakaragĩra ciĩna hau nawe mũirĩtu mwanake oka gũikũrũkia bei mwĩra atĩrĩrĩ a mũthemba ũcio rĩ harũrũka harĩa tũrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria wa Kĩama kiugo kĩa mũico na kũrĩa mũndũ angĩkuona. Niĩ mũndũ akũnyona ahũrĩra thimũ tondũ nĩ ndĩ obici ya counseling no nditindaga koguo nĩ ahũrĩre thimũ nĩgetha ndĩmwĩre when we can meet. Nĩ mecetire aingĩ mokaga hwaĩ-inĩ ndakiumĩra. Ũkwenda ndĩmahe namba? Mahe tu tondũ nĩ namba yakwa nĩ 0722 0722 822 928. Nĩguo thengio mũno. Grace Destiny Facebook. Grace Destiny Destiny Life Skill Services Limited. Ũthiĩ hau nĩyo page yakwa ũnyandĩkĩre hau message kana ũthiĩ Grace Destiny ũnyandĩkĩre message nĩ ũkũngora hau. Nĩguo. Tũcoke tũcemanie thutha ũcio. Thengio mũno Ngai wa muoyo mũrathime Grace Destiny na nĩ thengio mũno wa Kĩama nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa muoyo mũrathime na mũteithĩrĩrie andũ o ũrĩa maingĩ ũrĩa kwahoteka. Mũno mũno nĩ tũroria thirikari ta rĩu nĩ nyonaga thirikari cia counties cioete anake magũrĩirwo nguo cia mĩbira matũraga kĩharo magĩcindanaga tũirĩtu hatirĩ handũ tũrĩ. Na kũrĩ mũndũ wauga atĩrĩrĩ ciana ithomithio home science. Tũkorwo maruga-inĩ, Thirikari cia matũra ũrugarĩ. rĩ na gavana rĩ, mamenye ũrĩa ciana icio cikuoywo nĩgetha ciempower airĩtu. Mũkoya atumia ta aya magoka makarĩria ciana icio na nĩgetha ikamenya, tondũ mati ciana cia aciari aingĩ rĩ matingĩhota kũrĩha counseling. Aca. Namwe matirĩ na mbeca, koguo rĩ nĩ wega ũguo tũtikĩonane mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, nawe ũrathimwo. Amen. Thank